Waki wa thukuru uyu wa kothi cia urigitani wa KMTC wa Kangema uthiete na mbere gutabanio, iria ni imwe ya tabarĩra ingĩ iria cikinyanĩirio nĩ mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano. Mũingĩ wa Kangema ũkĩyumĩria kũgathĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria cirekwo gũkũ, makĩria waki wa mabarabara, ũtambia wa thitima na kũrĩmĩra iheo na taranda cia andũ ethĩ. Na ithuĩ no tuge wĩra nĩ mũrute mũnene mũno, na okorwo nĩ ta thitima nacio turorete 70% connectivity, tondu rĩrĩ matura maitũ kana homestead citũ nĩ nyingĩ mũno ciĩkĩrĩtwo thitima, okorwo nĩ ma shopping center na mena lighting system. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũyũ nĩ ũmenereirie riboti ĩrĩa yarekereirio mũthia wa kiumia nĩ kambuni ya Infotrack, ĩkĩonania mũmbunge wa Kangema arĩ namba 289 harĩ ambunge 290 mũrutĩre-inĩ wa wĩra, makĩhinyĩrĩria kuga riboti ĩno ndĩrĩ na ũmona hanini, na atĩ nĩo mabatie kũũrio mawoni mao igũrũ rĩgiĩ wĩra ũrĩa marutĩirwo. Andũ a Kangema maũndũ mau mothe mararirio nĩ ma maheni na nĩ tũreganĩte namo, na tutikũgũagũa na merwo ithuĩ Kĩgano wĩra arutĩte Kangema, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũtongoretie, twĩna KMTC nene mũno na nĩ gũthiĩ na mbere nĩ kwambata ngoroba ĩngĩ haha. Mawoni makĩũrio tũtiramenya kana marorio mĩtĩ igũrũ kana moragio nyoni-inĩ, no twende atĩ ta aikari a Kangema tũke tũũrio maũndũ marĩa twĩkĩire, tondũ mheshimiwa nĩ ekĩte maũndũ manene mũno. Kũringana atĩ niĩ nĩ thiũrũrũkĩte Kangema itũ yothe na nĩ nyonete wĩra mũnene mheshimiwa witũ Mũturi wa Kĩgano akoretwo agĩtũrutĩra, na no harĩa atanagĩrĩra mũno maũndũ make kana wĩra ũrĩa ambĩrĩirie thĩinĩ wa Kangema kahinda-inĩ kau ka mĩaka 2 nĩ wĩra tuonete, na wĩra tũramenya atĩ akĩrĩkia tamu yake ya mĩaka 5 nĩ tũgũkorwo twĩ hanene mũno thĩinĩ wa Kangema. Maya mokĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa ndereti ĩgiĩ riboti ĩno ya Infotrack gũtuthũra ũrugarĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, ambunge amwe magĩkinyĩrĩria kũregana nayo. Infotrack nĩ ĩmwe gatagatĩ ga kambuni ingĩ iria cikoretwo cikĩrekereria riboti ĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra gatagatĩ ka atongoria ngũrani bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.